Kuma muthenya munene kuri mbeũ njithi aria mekwiyumiritie kwa uingi kuonania taranda ciao, o mundu akiingira kiharo na mwihoko wa gutambũrĩkana ta njorua na kuhotana ngerenwa. Macindano maya mauma magũkũrana aria mena taranda ngũrani na matihotete gucirutithia wĩra. Kuringana na Gathoni wa Mucomba, ikoretwo ikarugendo ga gũkũrana iheo iria ci kaunti-inĩ ya Kiambu na atanyĩte kuhe ayuthi othe mweke wa kuonania o mundu kiheo giake. Twanjĩrĩirie iheo ici na njĩra ya gwĩta andũ arĩa mamemerekagia, andũ arĩa mainaga, andũ arĩa macoraga, andũ arĩa mainaga ndasi, na iheo iria ciothe muona gũkũ nĩ iheo tũkoretwo nacio. Mwihoko wanyiti itemi macindano-inĩ maya nĩ mbeũ njithi mateithĩke kumana na macindano maya na ngerenwa iria mahotanire na arĩ makorwo makĩhota kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao, gũkũ akĩmerĩra macindano maya marĩtabanagio o mwaka, koguo andũ maiyũkie taranda na macirimĩre. Rĩu anake acio twahe mbeca gũkũ mahotana, ndĩrehoka mbeca icio nĩ ikũmateithia. Acio twahe iheo, ndĩrehoka iheo icio nĩ ikamatetera rũciũ. Na ndĩrĩkaga mũbango ũyũ o mwaka Talanta ya Kiambu, mubango uyu wa gucaria iheo na gupromote iheo ugakorwo wi munene na ugakorwo unmenyekanite ona gukira uria wamenyekana mwaka uyu. Aciari nĩ moritio mahuthire mahinda maingĩ na ciana ciao na arĩ kumatara kumana na ugwati wa kuingirania na mitugo mĩũru. Tunaomba tafadhali tusaidiane, mambo ya maadili yameharibika, taifa yetu iko kwenye shida kubwa. We are promoting talents that are valued. Mbeũ njithi nĩ mataririe gĩkeno kĩao gĩa kuheo mweke wa kuonania taranda ciao, makiuga rĩu hena mwĩhoko wa kũhũthĩra taranda ciao kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao, gũkũ arĩa mahotirwo makiuga no megũthiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩo nĩguo makahotana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Show ĩno gũka Thika nĩ tũteithĩtie mũno, nĩ ũndũ nĩ tũkorwo tũkĩyumĩria gũkũ tũgeka competition, na Ngai nĩ tũteithĩtie tondũ mũthenya wa mũthia wa final nĩ gwatuĩka kwa kuonekana mshindi. Jua atĩrĩrĩ, failures or winners are the failures who never refuse to fail anymore. Iheo ici nĩcio tũrageria gũkũria twĩta Sparks, na twakũria iheo ici thengia wa mathomo. Mwana ona thoma kiheo kiu nigio gigutuma a stand out. Rĩngĩ mũndũ ndonire mbeca cia gũthiĩ college, no arora mũndũ ta ũcio ena talent, angĩtuĩka empowered nĩ mũndũ ũngĩhota kwĩrera. Victor Mũrĩmi nĩ ũhotanire na atugwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000, namba 2 atugwo na ciringi 50,000, nake namba 3 atugwo na ciringi 25,000 na ngoga ingĩ itiganĩte. Taranda cia gũcora, kũina na kwĩgarĩka nĩ imwe cia iria ciĩkũrĩkanĩire macindano-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.